Rou ni rugambi rwa Mohoro Matuura-ini. Mwihoko wakwa ni ati muthenya waku no urathie na mbere ono kiotiriha na njirere yagirire na ni wagikorwo ri na umithio kuria watinda ugitha uboco waku kana mihango-ini yaku ya o muthenya. Ni hwaini ungi uria tucamanagia niguo tukorwo tugeithirania matura tukamenya maundu maria matinda makihanika na ota mutugo mathaa-ini maya ni tukorwo na ndai itu ya o muthenya niguo guthima umenyo witu wa Gikuyu na gwata ndai mwiroreri wa Kameme TV. Gwata ndai mwiroreri wa Kameme TV. Ndi mundu wakwa urugaga na ndarie. Ndi mundu wakwa urugaga na ndarie. Jokeria kugerera 2118 igere kana kugerera Facebook Kameme TV Kenya undu umwe na kugerera rurenda-ini rwa Twitter @Kameme TV na nigukorwo ngiguthomera mamwe ma maria ugukorwo ukinyandikira tugitiriha mohoro maya ma Matuura-ini. Nie njitagwo Njoroge wa Kimani mutauri na njira cieko etagwo Wanjiku wa Njuguna. Na tukiambiriria thutha wa kiama kia ODM kunengena na ritwa ria Wilson Sossion kuri kamiti ya ithurano na mihaka niguo agatuika mubunge wa guthukio thutha wa githurano kinene. Sossion ugite ndekomakio ni miario o yothe akiuga gatiba ya bururi ni muhete kihoto giki. Akiaria na andiki a mohoro, Sossion augite we aingira bunge aguthie na mbere na gutetera ihoto cia arutani wira wa muingi uria akoretwo akiruta. So you can see what is happening. Other than the public electing leaders of labor movement, which has been done, some parties have taken affirmative action to nominate. I know deep in my conscience that I shall be representing the labor movement. That is my business, nominative, tenable only for 5 years, maximum. And this is the precedent we want to set. Number one, we will set a precedent that any political party must consider workers, now and in the future. An individual that will be nominated must carry the correct calling and represent the labor movement in the National Assembly or in the legislative houses. Of course, there are many. There are county assemblies also. So let's not look at one entity. We would like to see workers sitting at the county assemblies, sitting at the National Assembly, sitting at the Senate, so that we can ventilate issues of workers. If we did that, and this is what civilized nations have done. Aikari a Laikipia ni mathukitie kihingiririo kia mai kiria kirekiritwo rũĩ-inĩ rwa Mwĩyogo ni mũrĩmi ũmwe itanya rĩake inene arĩ kunithia mai mũgũnda-inĩ wake. Aikari aya arĩa maramenereirie mũrĩmi ũyũ makiuga ni aragiria mai makinyire ũndũ ũrĩa ũhutĩtie mahiũ mao na gĩkĩro kĩnene o ũndũ ũmwe na mai ma kũhũthĩra kwao mĩciĩ. Makiaria na Kameme TV, aikari a Garegiro gĩcigo-inĩ kĩa Laikipia gatagati ni mamenereirie rũhonge rwa mai rwa Nanyuki ni ũndũ wa kũhũthĩra watho ũkoniĩ ũgai wa mai na mũthutũkanio. Aikari aya ni maugĩte ni mahũrĩte riboti kũrĩ kambuni igũrũ rĩgiĩ kunithio kwa mai macio no gũtirĩ ikinya ona rĩmwe rĩtacũkĩtio. Ni mtu venye imefunguliwa saa hii isifungwe tena, manake hata venye imefunguliwa itakaa siku 3 siku 4 aje afunge tena, manake hii ni kitu amezoea. Si mara ya kwanza kufungua hapa. Tumekuja hata tumechoka kufungua hapa, manake tutafungua wale wamesimamia kufungua akienda itakuwa hivyo. Kuringana na James Mwangi uria ni muikari wa itora ria Thome, makoretwo magĩthi kũnyuithia mahiũ mao ũtukũ rũĩ-inĩ rũu hĩndĩ ĩrĩa kũrĩ na mai manini maria maraterera. Toi ya Garimiro haijui kuweka maji, kwa hivyo lazima upeleke ng'ombe jioni kitu saa 1 usiku ikakunywe maji juu saa hiyo ndio atafungulia maji. Rũĩ rwa Mwĩyogo rũrĩa kĩhumo kĩaruo nĩ mũtitũ wa Aberdare rũhũthagĩrwo nĩ makiri ma andũ ũrĩmi-inĩ wao o ũndũ ũmwe na nyamũ cia gĩthaka mũgũnda-inĩ wa Solio na Olpajeta. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjiku wa Waweru.
Kiganda gĩa gũthĩa cukari kĩa Nzoia Sugar nĩ kĩrũgamĩtie ũthĩi wa cukari nĩ wagi wa igwa. Kũringana na mũnene wa ũkinyanĩria kambuni-inĩ ĩyo Gilbert Awino, nĩ makoretwo na thĩna mũnene wa wagi wa igwa kumana na riũa rĩnene rĩrĩa rĩkoretwo rĩgĩakana mwena ũcio, ta ũrĩa Njeri wa Kamau aratarĩria. Wagi wa igwa kuma kũrĩ arĩmi nĩ ũtũmĩte mĩhang'o ya ũthĩi wa igwa kĩganda-inĩ gĩkĩ ũrũgame, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte nginyagia onjoria arĩa maiyagĩra indo kambuni-inĩ ĩno gũthĩnĩka. Ramadhan Aura ni ũmwe wa onjoria arĩa makoragwo makĩgũra indo kuma kĩganda-inĩ gĩkĩ. Tulikuwa natarajia wapata molasses nzuri, lakini molasses yenyewe wameweka maji. Na molasses ni mbaya, hakuna mahali unaweza peleka. Sasa ile shida yenye watu walikuwa nayo, walikuwa wanaonelea kama wanaweza kubali wapatie pesa yao waweze kujaribu kwenda kutafuta riski mahali pengine. Munene wa ũkinyanĩria kambuni-inĩ ĩno Gilbert Awino nĩ augĩte thĩna ũcio umanĩte na ng'aragu ĩrĩa ĩcũngĩrĩirio nĩ wagi wa mbura na kũmia mĩmera. Closure has been necessitated by lack of raw materials, but we are optimistic that the situation is not going to be, because we have done a lot of investments both in the nuclears and in the outgrower regions. In fact, we are hoping that by the beginning of August we shall start our operations. Nĩ moretie thirikari kũingĩrĩra ũhoro ũcio, makiuga andũ aingĩ nĩ mekwaga ũboco wao kumana na wagi wa mawĩra. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njeri wa Kamau. Kũrũmĩrĩra ikinya rĩa ahũranĩri a iturwa ngũrani a mwaho wa Jubilee rĩa kũheana ũteithio wa irio kambĩini-inĩ ciao kaunti-inĩ cia gĩcũa-inĩ, rĩu atetia mwena wa mũng'ethanĩro kuma kaunti ici nĩ meyumĩrĩtie gũkũmithia ikinya rĩrĩ rĩrĩa maugĩte rĩtigũcenjia mũrũgamo wa gĩũteti wa kũnyita mbaru mwena wa mũng'ethanĩro. Mĩario ĩno yũkĩte rĩrĩ itigaire o thikũ 33 bũrũri ũnyita itemi gĩthurano-inĩ kĩnene. Akiarĩria mũingĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Magarini, gavana wa Kilifi Amason Kingi nĩ ameneire ateti arĩa maramatha kura icigo-inĩ ici nĩ ũndũ wa kĩrĩa augĩte atĩ nĩ marakungia wara wa kuhaikia kura makĩheana ũteithio wa irio. Hii njaa imeanza juzi hapa Gongoni. Mwaka wa kwanza umepita, Jubilee ajua kuna njaa, haikutufanyia chochote. Mwaka wa pili, wa tatu, wa nne. Saa hii bado mwezi mmoja peke yake tupige kura. Tumeona vigunia vya mchele wa plastiki vaja Gongoni. Akinyũria ateti aya a Jubilee, Kingi no athiĩte na mbere kuuga atĩ mũtaratara wa ngara na kuraru ũrĩa wambĩkirwo nĩ mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta kũhũrana na ng'aragu icigo-inĩ ici nĩ mũiganu na ũguo akoria Jubilee ndĩkae kuoya ithenya rĩrĩ kwĩhũrĩra marebe. Acha vigunia vya mchele wa plastiki. Hata walete Central Bank hapa Gongoni. Tena hivyo tarehe 8 mwezi wa 8 chuma wanacho. Mĩario ĩno yũkĩte kiumia kĩmwe kuma minista wa ũtambũrũkia wa mahinya Mwangi Kĩonjũrĩ aheana ũteithio wa irio kaunti-inĩ ya Taita Taveta, ũndũ ũrĩa ũronekana ta wĩgemaine na kambĩini kũringana na mũng'ethanĩro. Handũ-inĩ ha Kameme TV, niĩ njĩtagwo Mwaura wa Ndung'u. Atumia kuma kaunti ya Kajiado nĩ meranĩire gũkanyita mbaru mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta gĩthurano-inĩ kĩnene kĩa mweri wa kanana. Makĩaria kĩharo-inĩ gĩa KCB hĩndĩ ya mũcemanio na mũtumia wa mũtongoria wa bũrũri Margaret Kenyatta rungu rwa kĩama kĩa maendeleo ya wanawake. Atumia acio moigĩte kũhĩtũkĩra ũtongoria wa kĩama kĩa Jubilee, mũtongoria wa bũrũri nĩ onanĩtie wĩrutĩri mũnene harĩ kũguna atumia na mbeũ njĩthĩ guothe bũrũri-inĩ. Rĩrĩ ciama cia kĩũteti ithiĩte na mbere kwendia ciĩranĩro ciacio kũrĩ mũingĩ, na wa Kenya no mathiĩte na mbere na gũcigĩrĩra ratiri-inĩ. Rĩu atumia kuma kaunti-inĩ ya Kajiado nĩ matangathĩte mũrũgamo wao wa gũkanyita mbaru mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta, makiuga ena muoroto wa kũguna mbeũ njĩthĩ na atumia angĩkaiyũkia ũhotani. Akiaria na atumia aya, mũtumia wa mũtongoria wa bũrũri Margaret Kenyatta nĩ oigĩte muoroto mũnene wa thirikari ya Jubilee nĩ kũgacĩrithia mũtũrĩre wa atumia o ũndũ ũmwe na mbeũ njĩthĩ arĩ ta njĩra ĩmwe ya kũmahotithia kwĩrũgamĩrĩra mĩtũrĩre-inĩ yao. Jubilee believes that the empowerment of women and youth is the only way to make meaningful progress in developing a community.
Margaret nĩoigĩte kũhĩtũkĩra mũtaratara wa Beyond Zero ũrĩa wambĩrĩirie mĩaka 4 mĩhĩtũku, atumia na ciana nĩ marihotaga kwamũkĩra motungata ma ũrigitani kũhĩtũkĩra kĩgĩna kĩrĩa thirikari ya Jubilee ĩbangĩte kuongerera harĩ mũtaratara ũyũ. I can confirm to you that women's development and the empowerment of youth is a key priority to President Uhuru Kenyatta and the Jubilee government. Margaret nĩoigĩte atĩ nĩ akũrutithania wĩra na mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta gũtigĩrĩra atumia na mbeũ njĩthĩ nĩ magunĩka, kũrĩa oigĩte no ĩyo njĩra ĩrĩa ĩngĩrehe ũthii wa na mbere. Over the next 5 years, let us work together to deliver progress towards zero maternal and child deaths, because we must remain eternally discontent with preventable losses of life of women, men and children. Atumia aya nĩ morĩtio matikahe kanya ateti arĩa mararia mĩario ĩngĩcogera ngũĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Wangũi wa Gathogo. Na Wangũi wa Gathogo nĩwe ũgũtũma twambe tũthũmũre o hanini, no nĩ tũgũcokereria tũkorwo tũgĩtuĩkania makĩria tumenye matũra-inĩ maũndũ maikarĩtie atĩa. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Mwiroreri wa Kameme TV gakunyita ugeni rĩngĩ tũthiĩ ikereka rĩa kerĩ rĩa mohoro matũra-inĩ, na reke ũnjĩtĩkĩrie nyambe ngũririkanie ndaĩ itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Gwata ndaĩ mwiroreri wa Kameme TV. Gwata ndaĩ mwiroreri wa Kameme TV. Ndĩ mũndũ wakwa ũrugaga na ndarĩe. Ndĩ mũndũ wakwa arugaga na ndarĩaga. Njokeria kugerera 21182 o ũndũ ũmwe na kugerera rũrenda rwa Twitter @Kameme TV Kenya na kugerera rũrenda rwa Facebook Kameme TV Kenya. Tũgĩcokereria reke twambe tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya mũciĩ wa Nyaikuru kũrĩa tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na Mũciri FM akorwo agĩtũtarĩria marĩa marahanĩka mwena ũcio kũrĩa monanio ma ũrĩmi marathiĩ na mbere kaunti-inĩ ya Naikuru, na Mũciri agĩkorwo nĩ ũranjigua no tũtarĩrie merĩ matatũ marĩa marathiĩ na mbere mwena ũcio. Nĩ ngatho cia mwanya mwiroreri wa Kameme TV. Hwainĩ wa ũmũthĩ twĩ gũkũ mũciĩ wa Naikuru tũkũharĩrĩirie ataramu ahũrani a ũrĩmi, tondũ gũgĩkinya thinacara na nuthu nĩ tũgũkorwo tũgĩkũrehera tabarĩra yaku wendete ya Kayũ ka mũrĩmi, arĩa tũgũkorwo tũgĩarĩrĩria monanio ma ũrĩmi. Mũthenya wa ũmũthĩ ndĩna ataramu mena ũmenyo wa maũndũ marĩa mothe wagĩrĩire nĩ gũkorwo ũkĩmenya. Angĩkorwo we ũkoragwo ũkĩhũthĩra o gacembe, mũthenya wa ũmũthĩ maranjĩra reke twambe tũige gacembe thĩ tũhũthĩre njĩra njerũ cia ũrĩmi, na mũtaramu ũngĩ ũranjĩra atĩ ona mbura ĩngĩaga ona riũa rĩngĩara no tũgũthiĩ na mbere na kũrĩma, na tũkũrĩma ũrĩa kwagĩrĩire, na nĩ tũgũkorwo tũkĩona umithio, tondũ harĩ ũrĩmi ũrĩa digital no nginya gũkorwo na umithio. Nĩ tũgũthiĩ na mbere na gũkũharĩrĩria tabarĩra ingĩ, no mũthenya wa ũmũthĩ tũrakũharĩrĩria tabarĩra ya mwanya, tabarĩra ĩgũkorwo ĩgĩgũkinyĩra kuma mũkawa wa Oleken nĩ mũciĩ wa Naikuru, kũrĩa tũkũharĩrĩirie maũndũ maingĩ. Tũgũkorwo tũgĩkũrehera mbica cia monanio marĩa marathiĩ na mbere ma Nyaikuru, nĩ marĩa maranjirie mũthenya wa ira, mũthenya wa ũmũthĩ nĩ makorwo magĩthiĩ na mbere, mũthenya wa rũciũ ona mũthenya wa oke. Ũguo ndũcereirwo o harĩ ũrĩ, tanjia gwĩthagathaga nĩgetha wĩrorere tabarĩra ĩno na ukorwo ukiharĩria gukorwo ona we ukinyitanira na ithui, nigetha tukorwo tugithii na mbere na gukenera wega uyu. Mwago wa Naikuru ni muingi biu, na makiria mwago wa urimi. Urimi ti muboeku, urimi ti wa andu aria akuru, urimi ti wa andu aria matari athomu. Urimi ni mwa mundu uria wothe ungikorwo na handu angirima, na ungikorwo utakurima, ungikorwo utari na handu ha kurima, ndiramenyithio ati ona no tuhuthire migunda ya andu angi, tukorwo tukimirima uria kwagiriire na tukorwo tukiona umithio. Uguo ndugakorwo ugithia haraya, korwo ukikuhiriria nigetha tukorwo tukirana maingi megie urimi, na no ukorwo ukinjuria kiuria giaku kuhitukira na mbeo urona haria. Ririkana riu ni mohoro turerorera, ni mohoro ma matura-ini, no ni tugukorwo tugikurehera ndereti mwaki tugikurehagira mbica ta uguo ndakumenyithia, tugikurehagira maundu maria marathie na mbere nigetha tukorwo tugithie haria imwe kwa imwe au kuria show ground. Ni tugukorwo tugikurehera maundu maya maingi. Uguo bwana Njoroge, tambe umere ati hwaini wa umuthi tukurima mithu irege ndare.
Gatho cia mwanya muciri FM kuma kuria mwena wa Nyaikuru na Gikuyu ni Nyaikuru, Githungu nikuo Naikuru, na ni ugikorwo kinyitanira nake ciegera thinashara na nuthu cia hwaine niguo akorwo agitutariria mangi makiria maria megukorwo makihanika mwena ucio. Tugithie na mbere, ndugamano ni yumiritie mwena wa Bahati Naikuru thutha wa huranira iturwa itiganite na kiama kia Jubilee gukanirira na aria merugamitie kiumbe kumana na mateta ma jama ya wishi wa kura. Charles Mwaura na uria urahuranira giturwa kia MCA kia Maina ta mundu kiumbe arateta mung'ethaniri wake na tigiti wa kiama kia Jubilee gukorwo na jama ya gukaia kura githurano-ini kinene kiria gitanyitwo mweri ukite. Kabeni cigithie na mbere gutabanio king'ang'a-ini na matura-ini, ndugamano na ngucanio no ithiete na mbere kwiyumiria o mundu akiethera ngumo. Kaunti-ini ya Naikuru gicigo-ini kia ubunge kia Bahati, Charles Mwaura uria ni muhuraniri wa giturwa kia MCA ta mundu kiumbe wa dia kia Maina aratetia mung'ethaniri wake na tigiti wa Jubilee Isaac Wahome kuthagania jama ya kwandikithia andu na njira ya ngungo ari na itanya ria guthutukania meikiria ya kura. Na wale wanasema hizi forms ni za presidential campaign. Kuna ambao wanasema hizi forms ni za kusaidia watu ambao wana shida. Wengine wanasema ni za mobilization wakati wa kupiga kura. But the most sensitive one ile inasemekana hizi form wanaenda kuconfirm majina yao kwa register ya IBC, sababu kuna majina mengine ambao haijaonekana. Amwe a aria marahetwo wira wa kwandikithia andu maugite marahetwo wira ucio ni muhuraniri ucio kwandikithia andu 50 hari o ceceni niguo gutongoria kampeni cia mutongoria wa bururi. Nikauliza hii makaratasi mko nayo hapa ni ya nini? Fundi akaniambia siulize huyu wako naye atindi kazi na kuna kuja msaada. Sasa mimi nikaambiwa ili kuqualify kama captain lazima uregister watu 50. Majina yao, namba za kitambulisho na namba za simu. Ona kuria uguo Isaac Wahome uria uikaine na ritwa ringi ta Jambo Kenya augite fomu icio ni ciake no ti cia kiama kia Jubilee kuria areganite na gukorwo na jama ya gukaia githurano. Hizo makaratasi ni zangu. Nilikuwa ningependa kuchukua information kwa voters wa eneo hili kwa sababu ningependa kufanya kazi na hao. Mwaura ni ahitete gutwara mateta macio gwi kamiti ya IBC thutha wa kiama kia Jubilee mwena wa Naikuru kuga ndiri na itemi o riothe mubango-ini ucio. Ngiripotera Kameme TV, njitagwo Kariuki wa Wachira. Na tugithie na mbere, makiria ma thibitari 25 kaunti-ini ya Bomet ni ciamukirite macini cia urigitani cia muigana wa ciringi milioni 12 kuma kuri gikundi kia Global Fund. Macini icio iria ciamukirirwo ni ruhonge rwa mutharaba mutune mwena ucio cikugairwo mathibitari ma Logisa, thibitari nene ya Bomet, Danai na thibitari ingi itauria turataririo ni Wanjiku wa Waweru. Thibitari 25 kaunti-ini ya Bomet ni ihoretwo njeki thutha wa kwamukira macini itiganite kuma kuri gikundi kia Global Fund. Akiamukira macini icio, Gavana wa Bomet Isaac Ruto ni augire mathibitari ta Logisa, thibitari nene ya Bomet, Danai na ingĩ nyingĩ nicio cigukorwo ikigunika. Ruto ni augire ati macini icio ni guteithĩrĩria hanene gutangĩkĩra arwaru o rĩrĩ mugomo wa arigitani a gĩkĩro kĩa manathi uthiĩte na mbere. Gavana Ruto ni ongereire kuga ati thirikari yake no ĩgũthi na mbere na gwĩkĩrĩra ũtungata wa ũrigitani kaunti-inĩ ĩyo. Perspective of what is happening across the country. Our medical team have remained dedicated to the provision of healthcare, and even as we talk, we are receiving and we are helping the counties around Bomet. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjiku wa Waweru. Nayo thirikari ya kaunti ya Murang'a ni mũrĩkĩte kambuni cia maĩ cia kaunti ĩyo ikĩrĩkana nĩ irarĩhia aikari ya kaunti ĩyo maĩ na thogora ũrĩ igũrũ mũno. Kuringana na gavana wa kaunti ĩyo Mwangi wa Iria, augĩte ndegwĩtĩkĩria kambuni 5 cia maĩ kuma kaunti ĩno kũrĩhia marĩhi ma igũrũ mũno kũrĩ aikari a kũu, ũhoro makĩria na Wanjiru wa Njuguna. Akiaria thoko-ini yake no wa Iria ni ugite ndegwĩtĩkĩra kambuni 5 cia maĩ kuma kaunti-inĩ ĩno kũrĩhia marĩhi ma igũrũ kũrĩ aikari akuo.
Gavana ucio augite muoroto wake ugukorwo ari gutigirira aikari a Murang'a matinariha marihi maiguru gukira uria kwagirire. Kila constituency katika county ya Murang'a kutakuwa na mradi wa irrigation, na huo mradi unaanza immediately. That is one of our legacy projects, kuhakikisha kwamba kila sehemu kuna maji ya kunyunyizia mimea. Oho ni oretie muikariri giti wa kambuni ya mai ya Moasco kuingirira na guthikiriria makaya ma aikari aya. Those water companies, they need to be decent enough. They should provide some few public water points. We are now digging boreholes, even in areas where we have water supply by those companies. I'm again telling them that they must provide some public water points. Ningĩ nĩ ugĩte thirikari yake nĩ ĩkũiga keheri kĩgĩna gĩa gũtigĩrĩra nĩ agacĩrithia tabarĩra cia maĩ na kũria kambuni ici gũtigĩrĩra arĩa magũmĩirwo nĩ ũkĩa mũnene nĩ megwatĩra maĩ hatarĩ marĩhi. Rĩu mũcemanio nĩ ũtanyĩtwo mũthĩ wa gatano nĩguo kwarĩrĩria makaya maya ma aikari a Murang'a. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Wanjirũ wa Njũgũna. Na mai ma Murang'a nimo magũtũtirihĩra mohoro matũra-inĩ hwainĩ wa ũmũthĩ. Ririkana nĩ ngũkũgwatĩtie ndaĩ hau kabere na ndaĩ yakwa yuma ndĩ mũndũ wakwa ũrugaga na ndarĩe. Ndĩ mũndũ wakwa ũrugaga na ndarĩe, na reke tũrore macokio marĩa wakorwo ũgĩtũcokeria mũthenya wa ũmũthĩ megiĩ ndaĩ ĩno yakwa ya mũthenya wa ũmũthĩ. Tũkĩambĩrĩria na rũrenda rwa Twitter, twambe tũkorwo tũkĩrora na tukubiriria na ndumiriri nini na tukiambiriria nĩ mũndũ ũgwĩtwo Mĩrĩku Mahuru marauga anja nĩ nyũngũ kana thufuria. Mũndũ ũngĩ Terry from kuma K-Road, twambe tũthiĩ kwĩ Bogo, good evening. Macini nayo mami akĩhoya hingo ciothe tũrĩ anini makĩria hĩndĩ ĩrĩa arahutio ũhoro wa ngari na macini augaga ithondeketwo na moko ma andũ na rĩmwe itiguaga. Hau niho tũgũtirihĩra mohoro matũra-inĩ tondũ macini nĩ yarega tũthome ndũmĩrĩri, no anja yuma nyũngũ mũthenya wa ũmũthĩ. Niĩ njĩtagwo Njoroge wa Kimani, mũtaũri na njĩra ya ciĩko etagwo Wanjikũ wa Njũgũna. Tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya kaunti-inĩ ya Naikuru kũrĩa ũgũkorwo ũkĩnyitanĩra na Mũciri FM agũtarĩrie ũrĩmi wa kĩrĩu ũkũrĩma atĩa nacio indo cingĩre mũhuko. Gĩa na hwainĩ mwega.